Muthekania na mutangathi wa Kameme FM o uria ni mutungatiri wa kanitha wa wiyathi wa AIPCA ni aritie Miario iritumite mutungatiri Rusi wa Ngunjiri Aite Maithori mbere wa guhete ici cia Muthee Kiengei na Rusi wa Ngunjiri ririkana subscribe na uhihinye gakengere niguo ndukahetukagwo video ona imwe iria yekirwo guku kwa Mwago wa Mugikuyu. Muthee Kiengei ni mutungatiri wirutagira wira na kio kuona gwa kahinda ka miaka 3 riu ni ahotete kwimathira utonga na njira nene na hamwe na utonga wake ni kambuni ya ugendi, ceceni ya TV, kambuni ya inanda na mashini cia gutambia uhoro, studio ya nyimbo, migunda na ingi nyingi. Hamwe na uguo ni ateithagiriria wendia na wonjoria na uu niguo arekaga mwena wa Marindi. Kiengei hamwe na murunawe Muthee Ndegenye marathiete mwena wa Marindi kwendia migunda na hau niho Kiengei araikirie miario iria itumite mutungatiri wa Ngunjiri Aite Maithori. Kiengei araugite uu na ni ngumuquote: tinda hau ukira andu ati we full time minister uliheagwo iratu ni ashirika aku. Watu wafanye kazi mbinguni, tunatafuta kuingia sisi wote, mhubiri na washirika wake. Agacoka akoria volume ihana atia. Miario ino ona gutwika irakinyeire wa Ngunjiri thutha wa thiku 3 iratumire Aite Maithori na gutiga a Kenya aingi na ciuria. Wa Ngunjiri aracokirie miario ino na emoji cia Maithori na ararikiriria na kuria seriously kuona ona ithu tutikira kiratumire arire reke ngukuotere uria andu amwe maracokeirie wa Ngunjiri. Uyu haha aroririe wa Ngunjiri u kai wa maka guku gwathukire muno. O nake aramwira atiri Evangelist Rusi wa Ngunjiri hena gathina. O nake akiandika na githungu augite ati very sad coming from someone who calls himself a pastor. Reke nguthomere ndumiriri o ingi. Uyu nake augite u: pastor wanyure, hii ni pride pia sisi tumesoma but hatuna job na tunangojea Mungu, kazi ingekuwa tungeichapa kisasa. O nake erire wa Ngunjiri na no ngumuquote: Evangelist Rusi wa Ngunjiri, ugu wa maka niguo turamakire, msho hapo amefika ni God, awachane na wenzake. The greatest opposers of Christians are not Islams but fellow Christians. O nake agani ararakaritio ni Kiengei muno na aramwira u: wakinya shirika 2,000 ugoka gutwira uguo nitugakuigua ta Harrison Ng'ang'a kana William Kimani. Reke nguthomere ndumiriri ya mwisho iria yandikirwo ni murumiriri wa rurenda rwa Kiengei na mutaririo u: preach the gospel, stop attacking your fellow ministers at side shows my friend. Uria kuheaga ugi ucio nowe utamahete etagwo Ngai. Ririkana subscribe ceceni-ini ino itu niguo mohoro matiga kuhitukage. Guku kwa Mwago tugukorwo twicemba gukurehera na kwanirira ndeto ici ona itahorete.